Koithite no muthamo wa backyard. Mesarimika yoko muthuri ucio. Na Kim J30. Mesarimika sana. Ndako kora Kinyangovu. Ndi kwa korako. Ira kuona muthuri ucio wetwo Muzama. Ni na ngucia leo ma ground kore oku ngucia barabara abika kwara miori. So deja. Ndajita jikorera ko. Kuna mama faraini. Ogundera. Omothe kwanye tondo nyuma na hau ri. Omothe nyuma na hau. Amuragori amacikania kirira. Tumala ngona ngomuthugu agotola kana kaoga ndene kathugu gona. Ebio oraka ne kuma kiria ne ko belch. Eni. Ka gwita ko bap. Eni. Ego katari go muthugu agomothe. Ego muthugu go tondu riri. Omothe riu ni mambereirie ni guita. Tiri kuria ego haria thiini wega ri kwamba batira. Eyo na kwetukira hau no problem. Ne bara. Ne bara. No riu turakiuga no mari agirira. Anyi muthiri ndaririrwo nguku ithatu muthenya ungi. Tondu gukira ni urenda kuingira gukiria ai. No ri gukuingirira ku. Wakugera ri. Ukugera ku. Ukugera ku. Na ro Kongo. Ro Kongo na mweno ucio. Aikara jaguo atiriri. Ni gukiria thubu angu kuna rukungu. Ndu kurega. No twakiuga atiriri. Uthiri undu muru. Asa. Tondu riu uthii wa na mbere ni ukoragwo wi mwega. Kaba guthiite oro uguo. Yes. Tondu riu ginya nyumba icio ciku ri. Itigo kigia wifi. Okoro itire. Yes. Choke igie goro. Ciekirwo Netflix. Ndio na mundu na kanyumba gake na hau. Komborithia. Emuthuri rigite kungenia muno oi. Ndikana ikara na guku umoja. Kana ikaraga naku. No ucio ni aganirie muno. Anjiria kijira njiri Saimo. Yengwenda gugwira atiriri. Ni uria nyonete ni uria itari ndona. Ndimuria kawonete atia. Akinjira atiri we ni rigite gukombora nyumba na ni guthama thamira agithama uria mundu athianga into a new spacious house. Yes. Tondu ngiikara handu hamwe. Wendaga ringi ugathama tondu nyumba icio no ciene ri. Ndigiikara ningi nyumba yaku nguru. Ati tondu atianga ciathi ciikurukire mundu. Ati tondu jikarite kwa ihinda iraya. Na tikuhe uhete. Niguo. Mundu magara gathi agetha ona mutaa ungi. Kana ugetha nyumba o ingi tondu ringi ciana ciaku ikiri oku. Niguo. Uguo no guo agikire. Agithama broti rakoretwo yakwo na ku. Na ikambiriria guikara na mundu ukiri murathime tondu ni mundu ukota kugucia wifi akareherwo wanyitha nyinga na irakwo guo by the way igakwo ciina wifi koguo ni ukota gukorwo na tumaundu tuingi riu erigite kungenia kanjira atiriri wifi yake ri ikoragwo anga ya thate nimenya gore ni itaragwo anga thate anga ndu Mbps anga nyamu icio ni ndo athibidi eni Gedo mieri ta eri ugwa rikia gukari maundu mathiaga wega muno ndakoragwo na bara no angambiriria kuona mbeca iria rihaga ri igikinya ngamweri akacigana ri ni aratumirwo message niguo ya kwirwa atiriri ni arorete kunina nyamu iria ciake ahuthagira bandozi aweza kunina nyamu icio iria ahuthagira na akarigagwo muno niki kirathie na mbere kumbe gukuika okire guikara ri kwina anake na biki mahotire gutonya nyamu-ini yake ethagwo nyamu icio ciako icio cia wifi magitonya riu matura monaga na kiria nginya Netflix na nyamu yake riu ko no orihagira niwe orihagira we ingimwira muthuri ithuĩ tuyana rogo harĩa tũkuhanagĩrĩria mũno na nyamũ icio rari ũhoro wacio nĩ twathiĩ wĩra-inĩ wako gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩiya rĩu reke ngwĩre atĩrĩrĩ wifi ũcio rari ũhoro wake ũcio rĩ nĩ wĩkagĩra especially nĩ handũ hena wĩra commercial rĩ ũngĩtuĩka nĩ wamĩkĩta kũrĩa irabu-inĩ kũrĩa twĩkagĩra irabu-inĩ rĩ nĩ wĩkagĩra ũgacoka ũkonaga atĩrĩrĩ ĩrĩ ya kĩrabu rĩ hena andũ maroka magaikara hau area ĩyo mũno we ũkarigagwo nĩ kĩĩ mareka tondũ matiraingĩra thĩinĩ kana maingĩra thĩinĩ maikara thĩ rĩ gũtirĩ ũrĩ kĩndũ marĩtia meĩria ĩyo nĩ tondũ we nĩ akũhota gũka agĩa tu password rĩ nĩ akũhota kũruta mawĩra make mothe areragia na nginya mundu wiruraya ena ko download na nyamu ciaku eni ka download nyama ka download documents karaga handu haikaragwo ni anake ukarigagwo ni ki makomikau na kurigagwo ngengi-ini ki wonaga ngengi anake maikarite hau nja haku kana maingira kanyumba ka mwanake umwe ukarigagwo ni ki kurekwo ni wifi ni ni marahuthira ni ki wifi cikagirwo password
password gutakire butare mundu kikoroi na tiga we mwanake na twina nugathake nao mwanake uranyonyete mbeca cia kuria KRA na ni anyitirwo no kuririkana ucio nake ucio ari muru tondu ucio ni ahotete kumenya uria gwika yes anake memena githomo kinene muno ona ngirora mabengi maingi ni marakwira atiri thiko ici ndukaingire bengi tondu andu aingire kuria kirabu-ini mwake kunda wonaga mundu anina float iria uma nayo ukagucia kuma kuria mabank ni urerwo wega biu ndukaingire bengi account-ini yaku ya bengi na wifi tondu kuhakwo ni anake mamazi akitakwo anake mwana ko nginyo kigucia bia ona ukagucia bia makona password yaku makamenya password yaku ni iriku na ni makuhota kuingira nginya account-ini yaku na meke ukarabati ku na mathina machomore mbeca urio hau mundu ni akimenyerere ukithie bengi-ini nginya ta kuingira kuhingura account ri gakuma no aigua gakumo gakumo Eborero wega ndukihingura account mena veripe amono ko ona mambirije guthie manalog amono ko itoka thuba yes oro agugucagia bia na wifi utuko ate we kwina anake matarako magwetereire mone ela go public ogethie wago kuingira ku eleko yakira bu watu password ndu wakingiria password ni public twaragie riu wifi ni public riu kuma hau no waririe na andu na WhatsApp ini yes kuingira nguria group-ini cia kiria yes cia WhatsApp na gukingira ma Facebook yes no ndukagerie bengi gutonya bengi uguo anake magwetereire gugweterera ta wira othi urore account muthenya uyu ukorage account yaku ina less than 100 shillings they have been working on it through the night atigete na ngiri 23 agiko anake ni ahiu ni marathoma githomo technology ri technology ni roka ijoru mutondu kuri andu marakura anga no nyende turute biacara nawe oneho account yaku ya Facebook tumihuthire kwendia uguturihia bia cigana makambia mucango maigira hau amahe ndukuhenio ni my password makambia mucango ukaigua wi muhake kiro ndiro ndugukoretwo wikuo mweri ino anake mena ng'aragu njuru muno marambia mucango na ndu makandika ritwa ria muthungu hau ati o ni muthungu atuiria wega kana agakambiria guguchat ne uguchat na tondu hena mbica ciku mundu ni ahotaga gwikira ko ugathie ta Rwanda editing site-ini cia Rwanda ukapiki mbica cia mundu umwe ugoka akahingura account na mbica cia muiritu wa kuria Rwanda riu we nawe tondu tura Facebook nawe ri ukona muhiki muthaka kuria Facebook uraguchati na ni Murwanda mundu agatongora aranyua njoi cia mikebe mundu rome anyua njoi cia mikebe agwetereire umuhe mama password maku umwe password ciaku aikura hena mabiacara araruta Kenya ithuĩ nĩ twaregire maũndũ macio ũhoro ũcio wa kĩrĩa rĩ ona niĩ ndĩrera mũndũ kamwĩra thikũ ici rĩ okorwo nĩ ũkũhota rĩ na korwo no nginya ũthiĩ ũgakene rĩ thiĩ ũrũgame rũthingo-inĩ wagambia kĩrĩa ũrenda rĩ gĩathira inũka na gũkũ mathimũ-inĩ gĩathira go home tiga kũgucia tondu riu maundu ni mathukire na ni kuru muno riu no nginya ikare ukiroraga akaunti ciaku waikara ugicikagia maitho tondu ni ikumunywo na wifi ciaku nawe ugakirora wi kuria mucii tondu mundu no oke agicendererie nginya mwiritu waku wa wira ma password na ara download heavy movies ara download ma action MBZ uguraga kai cithiaga ku tondu rero ni uninire ndu uguraga specific amount nicio wira gwa iko wendo gu subscribe ukoneta mweri uri haga ngiri ta 3 kana 4 urarihira icio tora wonaga kiria ta ici tuguraga cia kuma kwa Safaricom thito ta icio wakirwa agura cia mbeca cigana ona ukariga gwatiriri munyonyere uyu TV no yakwira kunyonya ketare smart mundu rona Netflix gwake ndio wewe ukana vionja mahakamani
na vio jana ke mudrona Netflix kwake. Yes. Na wifi yaku. Anakunyonya. Yes. Adone oru. Era no tuliri. Ora tihara wera gwate pini yako ni ziri yako. Acha. Riu horo wa pini ona gani uguthira. We ni umenyage we ukamenya atiri. Ndora maugite tugikira kwa kanyamu haha thithiri. Ndona tare ko rutoro. Ndage toga chip. Ndene na mbere ya. Yes. Ya roro ile acha itali. Ya ngoma. Ne utororete. Ni polite. Ani, wathi hara supermarket ukaina miriro oguo. Ukautithio. Ni ukariha. Toka igua bia ni ciauma. Tukororora toroga maguthio. Tororete, tiri kora iu. Eterera. Oga ugonjira atiriri. Nyuma gwikirwo kanyamu. Ni tora ukiro kijana wa theso. Ugoro woka ujira. Ndagarera haria. Nyuma hadi yo, hadi DC. Nyuma gwikirwo kanyamu kau ngekirwo ni ndina ko riu. Ndekirwo. Na kena nginya huduma namba. Undu cio nugo wangenia. Kijana bagi bado uti ando kana kila kindu na kaka kunyitithania na bengi. Yes. Ego wathie kuria uria wona kanyamu karia. Wona indo iria ciekagwo. Uhara supermarket. Thidu na gondo indo iria ciekagwo. Kumurikithio una kanyamu kara kabisa. Kana igo kahitukithitio guo. Na ni karathoma. Yes. Ndurona. Karathoma oguo. No ngiuma murango-ini utarihite kindu kagamba tititi. Bas. Ego no turorete riu. Turorete hau. Ego kana wina mbiri ugororete mundu ucio. Amurikithio nywe. Ni agorotia gukunjothio. Wacha kukuja sura. Tondu wakunjothio ri. Ni uraga kuja kaina more gataki. Nginya wifi agwaku. Ore iguraga nako. Ore igura. Tuthikithie muno. Muthuri. Tuthirathie kuraihu. Ngitherwo na thimu nicio kira kuhinguraga na kiara. Ni. Ati ukekira kiara uguo kahingura thimu. Urethia Mombatha. Ugaikuruka Mombatha. Yes. Ukambata na motoka ya mweru. Utari ona nduru urutete unyitete. Ona ndure handu wa China kindu. Ona ticeki. Ona ndure handu wa China ona ki. Umurikithirio guo. Urethia. Ukamurikithio guo. Sekagamba. Ni. Nginya kwa NTSA. Yes. Hau no turorete. Taru ukira na kithima tirarutire nyamu ici etagwo digital. License. Ungirora ri tareke ona ni njugire ndeto icio ngoni makiaria horo wa raini cia tene ri. Ni ukuririkana raini tukigura raini cia tene. You remember? Yes, amugura na nyamu ta nyamu ya CD. Yambite gukata nyamu ya CD. Ukaninge mukeve, ari mukeve kuma wiyo kariu kamondo uria yukite. Riu yukite karatathi-ini. Raini yo ni uririkanaga yari nene taki. Wekagira kanyamu gothe. He nyamu wekiraga nginya wekira hakoragwo handikitwo piuku na pini ri. Ciatwaranaga thimu-ini ciothe. Ciathia thimu-ini ciothe. Nyamu yo igana kibandi ciatonyaga ciothe. Riu tungite twina nyamu iretwo nano sim card. Yes. Wanyita. Riu ona nyamu ta icio turari horo wacio indo ta kibandi giaku ri. Na indo ta driving license ri. Icio othe no amenya iramanja gucioke thiini wa kiria. Wa huduma namba. Icoke kuhurwo marubuku. Riu kuma kanyamu kau kariko kaigana mucere. Nona green ya mucere. Yes. Niko riringagwo haha thithi. Kena ndeto ciaku ciothe nginya guciarwo na mamu wanyu na cucu wanyu. Tigiru gatari. Agara information yaku. Atareke kwire. Yes. Kwire. Wacha nikwambie. Teneri. Thimu iria ciari kuo ri. Cietagwo monophonic. Ciarira kanyamu yetagwo monophonic. Thank you. Uka thimu cia tachi. We waregire guikara na mono niki? Ni tonde nda ku upgrade. Thank you. Yes. Ukona mundu angire ku supermarket na ugi orenda kuri hogu. Orenda ku upgrade. Ndigacoka utindake kuwa makandi maya ati cia guswipe. Nigiri wameja. Nega. Nega muno tondu riri. Wena kanyamu kau ri. Muici angikuiya ri. Muici. Augete ati nerenda gukuiya. Ari ukana kahiu. Ruta.
Akasoma chip. No le unapata they connect wote ndekiruta wera na ithaka maile ya mundu. Exactly we connect. Yes. Ukaigua gatia. Uo ni gweri koragwo. Tondu mauga nginya blood group igukorwo ro hau. Ona maugite atiriri. Ndenda gutumira kairitu taka mbia ri. Kairitu taka ke haha ri. Nyina mburu ndangimenya. Asa. Tondu no gwiciria. Ugatia mbia gugatumira. Eri geciria. We ni mundu uri gutangienda. Nilaka kule meciragia matacirĩtie. Hata gwĩciria ndecirĩtie. Ũmwĩcirie ũmũtũmĩre ngiri 20. Kena nginya kĩrĩa. Amount. Nĩ harĩ ũhoro wa amount. Nĩ harĩ hagũkũria kana wĩciwa hakiri-inĩ ciaku. Kana wĩciwa ũrenda gũtũma mbeca icio ũkirĩte. Mũtumia waku wakuona ũkirĩte ũguo. Atũkaigua uga 2000. Ndĩrĩ. Mũndũ atũmĩra mbia. Absolutely. Ũkirĩte ũguo. Ndangĩmenya ndĩrakwĩra tũtigũthiĩ mũno. Ona no korwo tũgũkorwo muoyo-inĩ ũyũ. Tũgũkorwo muoyo-inĩ tiga rĩu harĩa keragwo atĩ ũgwĩkĩrwo atĩ gũkũ moko. Gwĩciria gakambĩrĩria ka moko. Ndaiguĩte ona ngandirikana nĩ bũrũri ũrĩkũ ndaiguĩte nĩ karera kwambia ka moko. Kauma moko. Rĩu ĩyo nĩ kuma hau nĩ namba ya caitani. Ya caitani nĩ ya thithi. 999. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kũgũra na mbia kana kĩ. Aca. Ũrĩgũraga na kau. We nĩ ũgaikia mbeca ciaku bengi ukamenya ũrĩa irecenjanagia na kuma na gũthiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu ngũragia atĩrĩrĩ nĩ maũndũ mathiĩte macenjetie biũ. Ta rĩu ũngĩthiĩ gũkũ Nairobi rĩ uge ũrenda nyũmba ya gũkoma rĩ mũndũ ataikuaga gacabi. Aca. Cia gwĩka atĩa? Gũtirĩ nĩ kandi. Ndũĩ nĩ convenience ya kĩrĩa ya mũhũthĩri wa nyũmba icio tondũ nĩmoĩkaine matiendaga kũmenywo. Akuĩta gĩcabi kĩrĩa mahũthĩra kĩrũbaũ kĩrĩa gĩkoragwo. Ũgĩthiĩ kũndũ kũingĩ mĩrango nĩ acenjirie tondũ rĩu rĩ gĩcabi kĩu nakĩo wĩna kĩo rĩ ona ũnyue baroci igĩrĩ rĩ mũndũ wothe akĩmenyaga tondũ nĩwona igoti mwena ũrĩa rĩinama ũkamenyaga no wĩna kau no ũngĩmenya ũtirĩ tondũ nĩ gakandi. Akĩrĩ gakandi kaigana kandi iria ciaku cia kĩrĩa. Rĩu maũndũ mathiĩte macenjetie tekinoronjĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie na mũthia ta rĩu tũraimire sim card ici nene ĩrĩa ona kana tũimire kĩu kĩnene tũgĩũkena rĩu ningĩ ũkahũraga kuma hau rĩu ningĩ hena ĩngĩ tũrokĩte na ũgakahũra heo wakahũra rĩu ningĩ nĩ tũrakahũra heo twakahũraga tene ũgakahũra rita rĩa gatatũ nĩgetha wĩkĩre kanyamũ kau hau na ũgacoka ũgakua cindano nĩgetha tondũ kanyamũ kau ndũngĩhota kũruta na kĩara na nĩ tene twarutaga ihiga na gũkũ thutha. Rĩu thaa ici rĩ harĩa tũthiĩte rĩ ona ũngĩthiĩte rĩu thaa ici gwa Safaricom rĩ marakwĩra ndũrabatara gũkorwo na sim card. Thimũ yaku atĩ angĩkorwo na thimũ ici ciĩtwo smartphone cia kĩrĩu cia smartphone ndũrabatara kĩrĩa na no ũkorwo na raini nginya 4 ndũrabatara raini. We no gũthiĩ kwa ũthiĩ na ciringi 150 raini yaku ũte rĩu we ũrĩkoragwo na thimũ ĩtarĩ raini rĩu kuma hau tauma hau rĩ gũtigakorwo na thimũ kahũragĩra mũndũ na gwĩciria ona mũtumia waku ndangĩmenya ũraria na kũu thĩinĩ no ndaraigua. Mũikare nĩrakĩũgũra ũraria na mũingĩ. Aya tũrorete gwĩciria karuta thauti kũrĩa gwake. Wĩna nyamũ ĩyo ũretwo namba ya ngoma ĩyo tũguo nĩ tũgekĩrwo thithi tũtingĩthiĩ mũno mũthuri tũtigũkorwo kũnjwo tũtindirona marĩa mothe meruo no nginya mahinge no nginya makahinga na no nĩ kũhinga mekũhinga na ihenya tondũ nayo tekinoronjĩ rĩ is haywire. Nĩrateng'era mũno. Is as a speed ona we ũtangĩhota gwĩciria ũhoro wayo. Speed ĩrathiĩ nayo is very high. Maũndũ ũrĩa marathiĩ macenjetie koguo rĩ ndũgecirie atĩ nĩ tũgũikara mũno. Aca. Ndakuonia ũrĩa tũthiĩte tumeenda hivyo mwisho gaũkorwo inambĩrĩire harĩa Kwikimati nona karuta ngiri 12 cia shopping aziarutwo thiũ wĩkĩrĩtwo kanyamũ kaigana kamũcere. You see ndakwĩra thimũ ũrĩa twambĩtie rĩu thaa ici ũrerwo na ndũrabatara rĩu kanyamũ kau sim card yenyewe ndũrabatara na nĩũrĩa mũgũraga nginya goro ihinda rĩu harĩa tũgũthiĩ rĩu tũrorete hau ũkũndungwo kamũcere ũkerwo ona ndũrabatara thimũ na ndũrabatara sim card ndũrabatara sim card we gũtirĩ kĩndũ ũtararĩha tũthiĩte rĩu cashless ka tũthiĩte atĩa by the way nĩguo
Daisi ono kigwa mundu kwira nie njikaraga mieri ire itare ndahutia ndururu one makazi tondu na riri ndui ni gitumi tondu nake to ni mwandike ri wanyita mbeca ciake ciikio account-ini ri ni uri mwandikite ri mangihutania na mbia ri gutire gutire na mbeca ri gutire tondu okorwo ni cia kuriha rent ni transfer ya bengi yes na ru bengi ni ciikaga nginya milioni 1 yes transfer iyo gekaga na mutwe wakiroge ciria igakuria ari ucua igakuria ari ucua ukanodi mutimia gwa kona ina iria mutu ero ni bio raruta technology nako ithitio ni mundu witagwo